Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũciinĩ gwakĩa Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩ ngatho ndacokereria gũkũ nĩ thaa 3 ciegerete wega mũnyuge. Njĩtagwo Mũciri wa Mwangi. Nĩ mohoro ma thaa 3, mohoro ciacemania. Reke twamũkĩre matemo nĩgetha tũrike thĩinĩ wa riboti citũ marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Siasa nĩ cioka, tũhũrithie ngari gũkũ, tũrĩrie speaker, no mweri 16 rĩ
ugatoka gwaku muciĩ. Thirikari ya Kenya Kwanza guthii na mbere na kuha muingi wa Olukalau. Mathii na mbere na guciĩbũthĩra na mabũthĩro mao rĩrĩa we utena mbia cia ũrigitani. Martha Karua guthii na mbere na gutetia bajeti ya mwaka wa 2026 mwaka wa 2027. Wona ciambĩrĩria mũcere harĩa nathari itiganaga na mũcere woka rĩu ũgĩũka kũgĩa ma na arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mwea no gũteta. Na tukirika thĩinĩ wa riboti citũ tũingĩra kũrĩa kaunti ya Nyandarua na atongoria a thirikari mathiĩte na mbere kwĩranĩra gũkinyanĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere kambĩni-inĩ gĩcigo-inĩ kĩu na kunyita thinga. Minister wa ũgendi Rebecca Miano hamwe na atongoria angĩ mekinyĩtie mwena wa ngũrika kuha mũingĩ makĩria na kũhumba riri igongona rĩa Paul Waiganjo Mũini ũrĩa ũrarũgamaga na gĩturwa kĩa DCP na gũcoka gũthamĩra mwena wa thirikari aga kũhĩtũka. Barabara ĩno ya Ithagani, Ngorika, Kanjuĩrĩ, Kanyerere na Baroko nĩ yanĩrĩirwo. Nĩ mũrenda thitima gũkũ Kalau, gũkũ constituency ya Kalau. Mbia iria President William Samoei Ruto thitima ĩrĩa ĩrekĩrwo currently nĩ worth 204 million shillings ĩrĩa ĩrekĩrwo gũkũ Kalau. Tũhũrĩre President witũ rũĩ. Siasa nĩ cioka tũhũrithie ngari gũkũ tũrĩrie speaker no mweri 16 rĩ ugatoka gwaku muciĩ na nĩ wega mũno Kenya kĩrĩti na nĩkĩo kĩigaga atĩ wekia mũico rĩ ugatigwo na inegene mwacoka mĩciĩ kwanyu rĩ mũkauma rĩgĩtaga kũria ng'unda. Andũ a itũra rĩrĩ ũrona kũrĩ andũ matũraga ũmũthĩ mathiaga gũcanjia thimũ kwene tondũ matirĩ makinyĩra thitima. Itũra rĩrĩ mũndũ wothe mũteti akĩenda kũrũgama gĩtĩ atũraga tũhenagia na barabara ĩno mĩaka ĩrĩa yothe tũtũraga nĩguo gatigwo mũhe rũtha athiĩ wabici ambĩrĩrie kũruta wĩra na ambĩrĩria kũruta wĩra rĩ tondũ twĩna gĩthurano kĩa mweri 16 Waiganjo nĩ ekũmuonia harĩa mũgũkinyĩra nĩguo mũgĩe na maendeleo mothe. Na mũjumbe ũrĩa mũgathura mweri 17 ũcio nĩ ũgoka kũmwethera thitima nĩ ũgoka kũmwethera kĩ thitima nĩgetha mĩrandi ĩrĩa twambĩrĩirie na mheshimiwa Njũgũna wa Kĩaraho ĩthiĩ na mbere. Kura nĩ igĩrĩ, kura nĩ cigana ya mweri 16 na ya mweri wa kanana mweri wa mwaka wa 2027 mũkorania maũndũ macio merĩ. Ndĩroni bara itũ yekĩrwo gazeti atĩ nĩ gũthondekwo bara ĩno ya rami njuga mahoya makwa nĩ makinya tondũ niĩ nĩ njũĩ kũrũ bara ĩno no ĩgĩe rami aikaria Ngorika nĩ matonga. Na tũrĩ o Kalau nĩ atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere kuha mũingĩ wa Olukalau ĩta njĩra ya kwĩmathĩra kura kũrĩa Wambũgũ Ndĩraite ona thengia wa kũhotwo ithurano-inĩ gĩcigo-inĩ kĩu arathukĩirwo wĩra nĩ kĩama kĩa UDA. Wambũgũ orĩtie mũingĩ mwena ũyũ gũkorwo kĩnyita thirikari mbaru nĩguo kũgunĩka na motungata ma ũthii wa na mbere. Ndauga niĩ hakwa nĩ kamweke kega ta mũtongoria ga kũnyita thirikari mbaru nĩgetha maendeleo maya matarĩ ma tũkinyĩra kahinda gaka ka maũndũ maya maratũkũrire ma nahi nahi tũhote gũteithĩka nĩgetha andũ aitũ mahote kuona ũthii wa na mbere. Na ngiuga nĩ atĩ kuma maũndũ maya moke na mũtigaire Kĩaraho ahurũkie ũhoro nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno mambĩrĩirie gũthiĩ na mbere o ta ũrĩa hakwa rĩrĩa ndarũgamaga gĩtĩ ndĩreragĩra andũ atĩ thirikari nĩtwaririe nayo na tũkĩaria na atongoria aingĩ na tũkĩiguithania atĩ gũkũ gwitũ Kalau gwĩ thutha mũno ũngĩringithania Kalau na Nyĩrĩ kana Mũrang'a na Kĩambu thĩinĩ wa andũ 10 Kĩambu 9 me thitima. Gũkũ gwitũ Kalau thĩinĩ wa andũ 10 nĩ andũ erĩ ona gũkũ gũtarĩ thitima ona hanini. Wathiĩ university ndagweta nĩ hĩndĩ tũrahirwo bilioni 1 na nĩ hĩndĩ next week gwĩciria kanjia kũharĩrio nĩgetha yo anjie gwakwo na ĩgĩakwo university ĩyo ndina maciana nyingĩ citũ. Tũgĩthiĩ na mbere mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua nĩ atetetie bajeti ya mwaka wa 2026
na 27 na ĩrĩa ĩkirie gũthoma mweri-inĩ ũyũ. Karua augĩte bajeti ĩno ndĩrĩ na ũguni oro wothe kũrĩ Mũkenya, kwana no kũhinyĩrĩria ĩrahinyĩrĩria Mũkenya. Makĩria augĩte nĩ ya kũguna atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ. Twaroria bajeti ya thirikari turona bajeti ithondekerwe gakurubu kanini kandu aria me obici andu aria muthurite. Ino bajeti ĩtĩgũkonie na ĩtĩragwĩciria ĩrakuongerera ruo rwa gũgwĩtia igoti rinene gũkĩra rĩrĩa ũrarĩbaga mwaka mũthiru, nĩguo arĩa anini tũthurĩte mathii na mbere na kwĩbũra mbeca citũ ta indo cia mũbĩrĩga wao, mathii na mbere na gũciĩbũthĩra na mabũthĩro mao rĩrĩa we ũtena mbia cia ũrigitani, rĩrĩa mwana waku atena mbia cia cukuru cia gĩthomo, na rĩrĩa mabarabara maku makumĩria irio ciaku mũgũnda matemathondeke. Bajeti ĩno ĩretĩkĩria mũrutithia wa igoti KRA gũkũmũrĩka kuoya ategũkũria kubewa nĩ Safaricom na arĩa angĩ uboro waku wothe, akorwo wĩ mbeca watũmĩre nyina waku cia ndawa kana we mwenyewe mũtũmĩre nĩ mũndũ ũrĩtague igoti magĩkwĩraga nĩ kũthũkũma ũrathũkũmire tondũ nibe tũkĩre thimũ-inĩ yaku, na ndũngĩ makararia atĩ wambe ũrĩbe ũkathiaga igoti-inĩ wambĩte kũrĩba. Na kũrũmĩrĩra riboti cia Ruto gũcina macukuru bũrũri-inĩ na gũcongereria hathara hamwe na nguraro na ikuũ, aciari nĩ makuithĩtio mũrigo ũyũ hamwe na gũkuithio itemi rĩa gũkĩrĩkana nĩo maratonia ciana. Akĩrĩ ũguo atongoria athure nĩ morĩtie aciari gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũnga mĩtugo ciana na muoroto harĩ kũrigĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo kuo makĩonekana. CDF turudi kukua wazazi kulinda watoto, hawe na heshima, hawe disciplined, anatii awe mtoto wa kutii, inatoka nyumbani. Usiachilie mtoto wako ati mtoto akitaka kitu lazima unaachilia afanye vile anataka. Turudi kukua wazazi, tusaidie mashule, tusaidiane na walimu, ndio Kenya ikuwe Kenya ambayo itaweza kusonga mbele. Kama wazazi lazima turudi kwa mambo ya kulinda watoto wetu. You must care your children. Lazima mtego watoto wenu. Hawezi kama unaona watoto wanakuwa tu hivyo wanaenda shule, wanachoma shule, wanachoma wenzao. We must bring back caring in schools. We must care our children to show them, because all of us grew up were Ken. You must allow your kids to be Ken. You must allow your kids to be disciplined kama wazazi. Kama utaki mtoto wako afunzwe adabu, usipeleke kwa shule aende kuchoma wengine. Abaki na wewe hapo kwa nyumba, mfunze. Anza na maji mpaka chia sina kila kitu. Fundisha mtoto wako nyumbani. Sio kupeleka mtoto nyumbani kwa shule boarding na umejua umeshindwa na yeye, alafu anaenda kuchoma wengine. Anaenda kuchomea wengine dong. Ati kwa sababu ameogopa kufanya. Na toleo riboti nĩ ici kũrũmĩrĩra riboti cia Ruto gũkorwo magĩcina mathukuru bũrũri-inĩ. Aciari na arutwo hamwe na arutani nĩ matabanĩtie mũcemanio mwena wa Bomet na kũrĩa mareire mĩtaratara ya kũnina mĩgomo ĩno. Aciari morĩtio gwĩkĩrĩra na harĩ kũrũnga na kuonereria ciana ciao mĩtugo mbere ya maingĩrĩte macukuru arĩ ta njĩra njega ya kũrigĩrĩria wagi wa mĩtugo cukuru-inĩ. Bwana vijana tukun tumegetaune sahi karibu. Security chapa kanisa fanya kazi fanya niga ke gete ibaje bongo indigo aga sign like CDF chair aya boisiet ak aboiboenchi ako in wazi stereo hit kuros toke misa man toke kanisa. Nataka niwaambie walimu wafungue nafasi, wapatie nafasi watoto shuleni ndio wapate nafasi kuongea na hawa, sababu watoto wanaweza kuwa na shida, lakini sababu hakuna democracy, hakuna vile wanaweza ongea ndio tunaona wanaanza kuchoma mashule. So teachers wa secondary school na waomba sana mfungue hiyo democracy kwa shule, sababu everywhere lazima kuna democracy. Hata sisi kwa CDF tukifanya project lazima tufanye public participation at least one in a term 5 years.
So tunataka sana tuwaambie wakuu wa mashule wafungue hiyo nafasi ndio watoto waongee na watoto. Pia wazazi pia na wacha niwaambie watoto wakiwa nyumbani basi waongee na watoto. Kuna mtu Jifa ametuambia tuongee na watoto wetu. Kwanza wakati hii wameambiwa waende nyumbani. Muongee na watoto wakienda shule sasa watakuwa wameelewa ni nini watahitajika kufanya shuleni. Let the parents engage the children on, even as now as during the exams time, on basically on a weekly basis or in 2 weeks time, so that we ease the tension as the students are sitting for the exams, either through phone calls or the parents being invited to school so that they talk with the children and they they remind the students why they are in school. Na kumana na ripoti hiyo tukoba tuikario hanini ndogocokerera na ripoti makiria ndogathie kurayo. Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakia Tũrenyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagie. Mũrata wa Ngai TV. Ndacokereria na mbere ndaya kamera tuingĩrĩte thĩinĩ wa riboti kũrĩa kaunti ya Kirinyaga na igoti inene rĩa Milimani rĩrĩa rĩkia gũkindĩra ũhotani gũkindĩra cira Rigathĩ Gachagua na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ cira warĩkia gũkorwo ũgĩtirihwo kuma kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani nĩ kuga mũndũ ũgwĩtwo
Kithure Kindiki egũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa ofici eta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kana President William Ruto eta mũtirithia wake nginya mwaka ũkĩte wa mwaka wa 2027. Na ng'ano cia mathĩna thikimu-inĩ ya Mwea mathiĩte na mbere kuonekana. Thĩna wa arĩmi makoretwo makĩgerera magĩkaya nĩ kũgetha mũcere wao kumana na thĩna wa ndinoho. Thĩna wa ndinoho arĩmi maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo magĩteta nĩ hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuĩka ĩkĩonekana mũcere-inĩ wao rĩrĩa makorwo makĩũhanda. Rĩu morĩte ministry ya ũrĩmi mwena ũcio rike kũmateithia na kũmaninĩra thĩna ũyũ. Billions ni undu nyamũ icio pa ĩka nĩ ĩrathũkia rĩngĩ kilo ta 100 kana ngoria ta 5 na mũcere ũcio nĩ mũcere rĩngĩ kainukia ndĩrĩ bari be athara ya ngarama ya ũrĩmi wa mũcere. Thirikari nĩ takayatiganĩirie arĩmi ma Mwea tondu ngĩrora andũ makawa nĩ marathondekeirwo na mbei ĩragira. Wathia andũ ma manjani nĩ mathondekere andũ arĩmi mairia arĩmi ya mũcere nĩ matakoragwo na mwene. Wona ciambĩrĩria mũcere harĩa nathari itiganaga na mũcere woka rĩu ũgĩũka kũgĩa ma ona tuciunganagia riu na macuku tondu iraria mucere kuma mbegu twaita nathari uguo ungirega gukorwo utari kuo guciruta tondu ni ciagire ndawa iraria mucere igathira riu no hathara ingi tureka ati ndagika ino ngwiciria wako hatu auma na 10 riu ni ikinyite igana hau turi tunae ni muingi muno tondu citiririo ndawa ire iraitiririo in fact ni kunora iranora thaka nduri kindu ngigetha riu tigate hathara ugithaka gutuika serious kuingira kuu thiini kuruta ndinoho icio na iratutemaga nginya moko ungiraga kuruta nduri mucere ungigetha. Thirikari ta yaremirwo ni guka gwika research kana gwika utuiria wa ndawa iria ingiuraga ndinoho na ndawa iria tukoretwo tukibuthira cia kuma mabururi manja Uganda, Tanzania na kuria kungi ni ndawa irarete mirimo mingi muno ya cancer. Banda mucere kungibitia kugia mai kiroko giukokora irengete mucere ucio ukathira koguo no wethire mucere ringi wa kubanda ungiuka thiini wa muikari wa Mwea guku mabinda maria turathi na mbere na ukorwo tukibura nyoni ire ya mucere witu tuciroreire ona twakaira thirikari tutiona akibonia riu andu aitu a mucere ton mucere no muhaka ogikurio maraumanire na riu kwamba guthie kwikira research ari bo menyewe maramenya kwenda waingi ciuma cie thiini wa mabururi mangi manja maya maturigareine na mota Uganda na Tanzania na marona riu iyo ndawa noyo ingi teithia kuraga nyamu ici iguku indi nayo ndawa eno ni ndawa iria igiritio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa thi yothe. Na Akenya nĩ moretio gũkinyũkia makinya marĩa mothe marabatarania nĩguo methemane na kũhenio makĩria rĩrĩa maretha mawĩra nja ya mabũrũri. Ũhoro ũyũ umanĩte na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gũtwara andũ nja wa bũrũri wa Workforce Solutions akiuga nĩ mĩeke nĩ mĩingĩ ya mawĩra bũrũri-inĩ ma nanja ĩndĩ Akenya nĩ magĩrĩirwo gwĩthemana na tũrĩa nĩme na kambuni cia maigĩrĩra. Mieke ya mawĩra na tutingĩigania ta bũrũri. Mieke yo ni mingi especially these skilled, semi-skilled, even professionals mawĩra macio marĩ kuo maingĩ muno na kuja kurakwo o muthenya ta Middle East kurakwo o muthenya. Saudi mundu ukagira gakora building ni rabatire kundu Dubai wakagwo utuku na muthenya, Kuwait gwakagwo utuku na muthenya, Germany maracaria andu akuruta wira mathibitari professionals. Matanya makwa guka guku ngwendaga nigetha menye biũ kana ni uhoro wa mato ni njui ciana 2-3 ona hari ungi wa neighbor witu athire akinya airport gwituika gutire na ona andu acio matiramona na mbeca ciao ni ciorire. Andu maingiririe guoya tondu nao matenda ku verify information. Ndrenda kumenya atiriri acio uraigwa maybe marahurwo Saudi marahurwo niki tondu yes ni kuri andu mahuragwo na magakua tondu cases icio ciriho ndirarega ciriho, they are all there, but what is the reason behind? One, mundu athiete na unverified agency, meaning wathi na unverified agency na wonere uru kou ukauga wathire kou atia ukoria ukera u no rira ndoka guko ni ndakeigua ne twathomithio na ndaigua uhoro ucio ni uhoro wa ma, ni uhoro wina uma na koguo guo ndirakoragwo ndinaguo ndaigua ta wathira. Ni ndirona oni tukwaraniria nao na ni ndirona no athie
kuringana na uguo ndaigua tweretherwo na uguo manyitanite hamwe na thirikari. Serikali imeweka mikakati ya kwamba kila mtu ambaye anaenda lazima aende na licensed recruitment agent ambayo serikali itaanza kufuatilia kukiwa na tatizo. Kuna officers wetu wenye wako hizo nchi za nje, na mahali hatuna officers embassies ndio watatake over kama kuna in case of any challenge. Na tugithie na mbere ni ati ya Kenya maugite ati o matire na thina wa kambe ya Ebola thina ni uria menaguo ni kuiga atira thondekerwo guku bururi-ini ti undu wa Kenya, ni undu wa andu aria a Amerika aria magwatitwo ni murimu uyu wa Ebola. Ripoti ino na mwandiki witu wa mohoro. Hii serikali inaweka kitu mzuri, kitu ya Wakenya penye wanaweza sema tu center inatengenezwa kwa ajili yetu, inatusaidia sisi. Lakini sasa kitu yenye inatusukuma kidogo ni vile wanasema sababu ingine sio sisi peke yetu, ni wale wengine wa nchi nyingine ya Amerikani wakikuwa exposed huko DRC wanaletwa huko sababu huko kwao hawawataki huko. Saa hiyo ndio component tunapitania hapo. So wangeeleza wananchi that hii ni yetu. And then they also confirm, they can talk to our big brother. Kama ni rafiki yetu wamwambie vizuri, hey yenyewe tunaelewa, lakini sisi wangefanya public participation ingewasaidia. Ingesema wananchi wanasema kutengeneza ni sawa, lakini kuleta watu wenu hapa hapana. Watu wenu wakae where the disease is, because in medical or in health you try to contain where the disease is. Una create hapo that quarantine pale penye watu wako wasitoke. The quarantine in itself, it is good for Kenyans. Now, when they want to bring other people who are exposed, who are not Kenyans, if they are Kenyans that are exposed, fine. Now, when they want to bring other people in, I think hapo ndio the other guys are dwelling on, mnatuletea Ebola. Lakini serikali inaweka kitu mzuri, kitu ya Wakenya penye wanaweza sema tu ni kitu yetu au wengine waende kwao. Na kumana na ripoti hiyo tuikirie ni kushukuru na ripoti ciĩgiĩ mathako. Ngai TV. O rũcinĩ gwakia turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunũka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Murata wa Ngai TV. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Murata wa Ngai
TV thaa 2 cia utuku muthenya wa kiumia tafarira-ini ya Ngurunga-ini. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ndacokereria tũhingũre iharo-inĩ citũ na tũgĩthiĩ na mbere meharĩria ma World Cup no mathiĩte na mbere gũkuhĩrĩria thĩinĩ wa kiumia gĩũkĩte nĩguo ngucanio icio cigũkorwo cikĩhũrwo cabi na meharĩria ma magĩthiaga international friendlies gũthiaga na mbere mabũrũri matiganĩte timu citiganĩte cigathiĩ na mbere na kwĩnora na bũrũri wa Kenya ũgeka wega mũno makĩria kuona ũrakumũthũrire Lesotho na bao 4 gwa 0. Nĩngatho na riboti icio nĩ thaa 1 ikegera wega na ndagĩka 30 citagwo mũciri wa Mwangi. Macio nĩ mohoro ma ciacemania thaa 3 mangĩũka mũkĩra rũciũ gwakĩa na ũrarie wega.